ona itiurĩirio nĩ mbura igĩrĩ. Mbura ĩrĩa ĩraura irahe mwĩhoko arĩmi na ĩkamacokia mĩgũnda-inĩ, ĩndĩ maroragwo ngoro mona mĩmera yao makĩria mbembe cigĩtharĩkĩrwo nĩ igunyũ. Mĩmera yao iratharĩkĩrwo nĩ tũtambi tũtũ na arĩmi marekũĩra atĩ ũnyihu wa mbura ya kĩmera nĩguo ũracũngĩrĩra thĩna ũyũ. Twahandaga mbembe itũ mweri wa wetatũ kana wa ĩrĩ kura kabura, koguo twĩna mbura ĩmwe tu ĩrĩa yamerithĩtie irio ici. Thutha wa kũmera mbembe ici kũmera, tũracokire kuona ihinda nĩ igunyũ iratonya mbembe-inĩ kũrĩa, na tukagerio na ndirageretie gũcaria ndawa, na rĩu ona itirathira tondũ gũtirĩ na mbura. Kĩngirini ũguo gakĩona na kĩratonya ha gatagatĩ, ũguo gĩatonya gatagatĩ gĩgagĩthegetha gĩgakĩrĩa kũrĩa. Rĩu mbembe ũkona rĩngĩ ũkona nĩ yathiĩ yoma. Arĩmi a Ndia matũire mahandĩte mbegũ ta ũrĩa matarĩtwo, na rĩu marona ta citaratwarana na rĩera rĩa itũra rĩao, na kĩrĩa marahoya nĩ thirikari ĩrũgamĩrĩre mĩhang'o ya ũthuthuria wa kũmateithĩrĩria kũmahe mbegũ iria cingĩtiria rĩera rĩa kwao, na matũhe mbegũ ĩrĩa arĩo. Tondũ tũthiaga nduka mbura yaura ithuĩ tũthiaga tũkona mbegũ ĩrĩa twĩgũra, na tũgakĩrogũra ino ya mbura nene, ino nĩyo njega. Rĩu thutha wa ũkĩhata tũtikĩoĩ rĩ, no rĩu twacoka kuona rĩu maũndũ maitũ nĩ mahĩtanire. Mũndũ agakĩgeria njĩra ĩrĩa angĩteithĩka nayo kana angĩteithia, akĩrora kũrĩ ũkũrora ng'ombe-inĩ, kũrĩ ũkũrora ngũkũ-inĩ, o gũcaria o kĩndũ harĩa mũndũ angĩonera gĩa gũkĩrĩa. No korwo kĩrĩa tũngĩhoya mũno nĩ thirikari ĩtũteithie ũhoro wa gũtũcarĩria mbegũ ĩrĩa njega, tondũ ona ũrĩithia ũcio no ũrenda breed ĩrĩa njega. Arĩmi marauga atĩ itharĩkĩra rĩa tũtambi tũtũ rĩaturanĩrwo na wagi wa mbura ya kũigana nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩra ng'aragu mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Na ta rĩu mweri ũyũ wena mbembe gũkũ ikoragwo inene hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura nene. Rĩu mbura nĩ ĩcereirwo, ta mĩaka ĩrĩ gũtirĩ kĩndũ tuonete, ona tũtigethete. Gũkoretwo o wathiĩ wa cioka ciakinya haha ũguo ikoma, na mbura rĩngĩ nĩ yurire mbura nene ĩgacoka ĩgeka atĩa, ĩgacoka ningĩ ĩgathira. Mbembe ĩyo ndĩgũkũrĩte, ũguo nĩ gũkorwo rĩu mabebe macio no ũheire ng'ombe. Thengia ya rũhonge rwa rĩera kuga atĩ kwĩna ũhoteteku wa mbura nene kura ihinda-inĩ o rĩothe, arĩmi marauga atĩ no mahandire rĩngĩ na aingĩ matirĩ na ũhoti wa kũgũra mbegũ rita rĩa kerĩ. Ona twerwo mbegũ ya ihenya, tũtiũĩ mbegũ ya ihenya itũ nĩ ĩrĩkũ. Ũguo no mbegũ tũthiaga tũgacaria ĩrĩa tũgũkĩigua nĩ mbegũ njega na nĩ ya ihenya, no tũtiũĩ kana nĩ itũ kana ti itũ. Tũngĩhoya usaidizi kuma gwĩ thirikari, tondũ wĩra ũyũ nĩ wĩra tũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda, nake mũrĩmi gũkerwo ndaunagwo guoko, na icio nĩcio thimo iria arĩmi kuma gũkũ kaunti ya Kiambu makoretwo makĩyũmĩrĩria nacio, nĩ gũkorwo kuma rĩera rĩacenjia matikoretwo makĩamũkĩra magetha mega mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa rĩu mareciria thirikari nĩ kũnyitanĩra nao nĩguo mathuthurĩrio mbegũ njega ĩrĩa ĩkũiguithania na rĩera rĩa kũrĩa mararĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.